Niko mushokeria ngatho inyuothe andũ a mũciĩ, arata, ateti, ahũri a biacara, business community, hatirĩ andũ matana represent haha nĩ arĩa marĩtie mbere wa my sister mahaha, ndama mahaha, na harĩ ũhoro wa arĩa tũhũraga biacara nao. Na tungatĩrĩta kuona ndakena nĩ kuona baba witũ senior most Dr. Kibarabara, ndakena nĩ kuona Bishop wa Ng'ombe, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwĩka gwĩta Steve, secretary wa bodi ya kanitha, athomete ya kanitha, atanakinya njoki ngatho nyingĩ kũrĩ engineer Kĩgwa ũcio ũratũire na Mami Maithori na Zawadi na acio a Mami, andũ acio erĩ matikariganĩra, na Monica supplements na ndawa iria Mami arahũthagĩra nyingĩ iria mũgai UK cigatũmwo na KQ tũgathiĩ tũkoya handũ. Monica, thank you mũno. Wewe na Zawadi na Kĩgwa tũro wakwa wothe nĩngũtũra ndĩmũririkanaga. It was not an easy thing. Na mũndũ mũgima kuoha diaper ti raithi na ti ĩmwe, most ĩrĩa arahũthagĩra 6 in a day, and it's very costly. Inafuri mũratũmaga Monica na Kĩgwa nĩ mũratũmaga mathabu marĩ matũhũthĩre. Tũkĩngatho kwĩ mweni, making sure that we got money to pay the bills. Inyuĩ yake othe nĩ mũimeni akoma thibitarĩ maita matatũ. Na rita rĩa mbere nĩ twathondekirwo WhatsApp group yathondekirwo nĩ Sarina Lawrence na Sir James na Ben, na mũgĩtũhe mbeca akabũra mũkĩmũbũraizi na tukiona mbeca tukĩrĩha bili tukiuma tukarĩthiĩ. Thutha wa mwaka twathirĩte biũ akĩhingwo nĩ stroke ya kerĩ agĩcoka thibitarĩ, mũgĩcokio ngurubu-inĩ ĩyo mũkĩruta rĩngĩ tondũ ona mwanyu nĩ mwaregire kuma ngurubu ĩyo nginya twamũthaitha mume, mwarĩrwo kĩndũ kiri na 400 na twamũthaitha mume mwatigirwo andũ 700 cia mũkĩregera hau. Rita rĩa gatatũ ararikwo rĩngĩ tũrawacoka gũkũ o ngurubu ĩyo tondũ mũrakĩrĩ oho rĩ, tũrakĩmwĩra this time round tũtikũmũhoya mbeca cia thibitarĩ, na tũrakira na mathibitarĩ twahota gwĩka kĩithuĩ kana kĩniĩ tondũ ndĩroĩ Mami nĩ ekũhona na oke mũciĩ, na nĩndĩrendaga kwaga kũmũgia ningĩ mũno tondũ ciana ciakwa nginya ũcio wĩ Rũraya ndamera cũcũ akwa down, wĩra wao no kũnjĩra hiyo ni kawaida ya cũcũ, atakienda down aje anaamkanga cũcũ hawezi shindwa, atakuja tu wewe wacha sema tu mgonjwa utamwona hapa, cũcũ lazima arudi. Gũtirĩ na mũndũ witũ ũrĩa thikĩtie atendeka overcome, but she has done it before like 6 times kuhurumia stroke maita mana. Ũgũthiĩ thibitarĩ gũkora vital signs nĩ ciagwa, BP nĩ yagwa, saturations nĩ ciagwa, oxygen nĩ ciagwa, but within no time ũkĩona ndagĩtarĩ nĩ ciacoka ciĩ normal. Tũrarĩ na wĩtĩkio biũ ona ndagĩka ĩno, ona rĩrĩa ndamũtigire tondũ ndamũtigire like 3 minutes kairati kwa stairs, she had already left us. Ndaikũrũkĩrio njũĩ tondũ ndagĩtarĩ maheni niĩ kanitha ndomona ndĩratindĩra makĩnjĩra siwe wende church come after church, no Mami naga nĩgũthiĩ athiaga magĩtangarũia makĩmwĩra mũtumia ndagĩka 10 no nĩtwageria kũhĩngĩca Bishop, nĩtwageria kũmũhĩngĩca. So mahũthĩrire ngarũ yoke ahĩngĩce piũ na ndagĩtarĩ ũrĩa akĩnjĩra ndũgame hau nja
aikire arore kĩrĩa megwĩka, then kaira the kanitha njoke. But they knew already she was gone. Ngaria gĩkinya harĩ Mami arĩ mũthiru. Na kĩrĩa gĩatũmire menye Mami nĩ mũthiru nĩ ngaruia gũnjũria kana nĩ nyuĩte cai, akangũrĩra cai. Ngĩrigwo nĩrĩ niĩ na ngaruia tũrĩ twanyua cai kana we akanyona ngĩnyua. Already ngĩmenya we have lost it. Nĩmahĩngĩcire ithaa igima itekũrũkwo nyingĩre, na thutha wa ithaa rĩmwe o hau ndaikarĩte reception ndĩ wiki, Karuia nĩokire na akĩnjĩra maũndũ nĩmagĩra, akĩnjĩra nĩtwahota kwambatĩra vital icio rĩu nĩ njega. Tondũ rĩu nĩ mwega biũ, akĩnjĩra nĩ mwega biũ, rĩu ndarĩ handũ, na akĩnyita guoko tũkenjera gũthiĩ, akĩnjoka gũtwara tondũ rĩu ona ũrĩa twamũiga rĩ, nĩmũthondeke wega ũndũ nginya ũngĩmuona, nĩathondekwo ũndũ nginya angĩonwo. Ngĩmũria tondũ mbere ndekuonagwo, akĩnjĩra hĩ no menya rĩu aikaraga na pain, rĩu nĩ ũkũmuona wega, rĩu nĩ mwega, rĩu ndagũtwara ndũkũmuona rĩu wega biũ. Ngĩanjia kũrigwo nĩkĩ aranjĩra, na Kenya nĩmũthondeke biũ na akaigua wega, na ruo rũu uma naruo nĩrwathira. Na ngĩmũria rĩera rĩrĩambata, akĩnjĩra biũ rĩu nĩ rĩega tondũ ona ndarakĩrĩbatara rĩngĩ. Ona rĩu harĩa arĩ ndakaigua ruo rĩngĩ, ona rĩo ndagacoka kũigua ruo rĩngĩ, tondũ rĩrĩa ndamũtiga ndatiga ahona biũ ũndũ atakuona ruo rĩngĩ. Rĩu kũrĩa akinyĩte nĩ kũndũ atagathĩna rĩngĩ. Ndamakire ngĩnyitĩrĩra rũthingo, no kwa mũnyaka ngĩona karangũ na ngĩona wakabura. Ndio nake ngĩona okana na kanitha o rĩmwe ũkĩregister na tumenya nĩ sinogo. And we are now here today. She's no more. She's gone. But I say thank you. I'm back again. Appreciate Bishop kwa makofi. Naomba Steve kindly as the Bishop takes his seat, ukodhome tribute you. Praise God and good evening. My name is Stephen Omena and a board member of the church. Negodoma tribute on behalf of the church, which was prepared by the church board. And I read, beloved family, friends, and all gathered in the embrace of our shared faith, praise God. As we stand here today to commemorate the life of our dear mom, I'm reminded of the scripture, her children rise up and call her blessed. That is in the Proverbs 31:28. In the spirit of gratitude and reverence, I offer this tribute on behalf of Priesthood Fellowship Church to celebrate the life of a woman whose existence was a testament to her unwavering faith, her boundless love, and the profound impact she had on all who knew her. This mother is indispensable to nations, churches, and to her neighbors. She takes her God-given role to heart. She was a truest friend amid her children's trials and heavy burdens. She is aware that the only goal in her life is to uphold God's principles as a mother and a role model. You will remain in our memories. In any instance, Dr. Bishop JJ Gitahi is mentioned. Ministers for You brought a rare gem to this world. In his teachings and wise counsel, you don't go unmentioned, and he truly states and testifies that they imparted lives and skills to those who listen to him. Even in your absence, our mom Dorcas, your light keeps shining to the nations and written in people's hearts. We grieve today, we grieve tomorrow, and we grieve all our days for you, our mom Dorcas. But we are also glad that you are internally happy. For you, there will be no more death, no more mourning, no more cry,
no more pain. Soon our old sorrow and pain will also be over. It is a matter of time. And then we whom you taught us to trust in Jesus will join you and your Lord for the everlasting joy and unending celebration of heaven. Finally, we all agree Mom Dorcas' tribute no enough space can fit to be recorded or written. Thus we are here today to seek and to receive comfort. We would be less than honest if we say that our hearts have not ached over this situation. We are not too proud to acknowledge that we have come here today trusting that our God will minister to our hearts and give us strength as we continue to walk with you. Yours truly, the Priesthood Fellowship Church and the presiding ministers. Thank you.